Itora ine riaga charage ine gicigoine kia ubunge kia Mathioya turaingira muci uyu wa John Kamau kuria uratungwo ni mithemba ya matunda maria marigiceirie nyumba yothe mumero wa strawberry watua ni kuhanda ni uharirie mugunda waku wega wikire mugunda waku thumu wina mbegu ciaku wona wahanda strawberry no umitungate umirimire wega ikinina mweri wa gatatu yambiriria kuruta kiro kumagia hau no wambiriria kuria maciaro ma matunda ma wira waku naguo thutha wa nyumba ni makunia maya maria maritwo raini na wakuhiriria ukona mahanditwo ndare yage acungiriirie ndiciirie kurimira makonia-ini ni kumenya ati makonia wona ndarimira makonia-ini wira wa kurimira kuu ni muhuthu ndatua kuhe maaĩ wekira iratathi-ini haria maaĩ ni maraikaikara tondu itunda riri ni riendete maaĩ maingi. Kamau ari murimi wa macani no kumana na marihi moru agairwo mugunda ni ithe akimunya itina cigana ona ambiririe kurima matunda undu uria augite ndangirira ndiri uhandite gwaku maundu macio mothe ni makwagirire uriumaga hau ukaria itunda maingi hari uta maya urona guku riu ta maya ndingenina ngunyita ndimohe wega ndimatware thoko icio ni mbeca urimi wa ndare ni uri umithio munene kuona agethaga maita meri hari kiumia na guciikira mikebe-ini na gutwara tauni ta Nairobi na kuringana na nyonete ũrĩmi ũyũ wake nĩ ũmũheaga mbeca tondũ o kiumia nĩ atwaraga ndare ici nĩ angoraga harĩa haitũ rũgongo agĩtwara ndare ici ciake Nairobi na ngona nĩ aragĩra maita maingĩ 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 na kuona ũyũ nĩ ũrĩmi mũgeni maitho-inĩ ma aingĩ gũkũ Mathioya o mũthenya gũtiagaga andũ maroka gũthoma kwoguo ngona ũrĩmi ũcio ũngĩhĩmbĩrio nĩ andũ anini nĩ wega handũ ha kumĩra na gũkũ barabara-inĩ cia taũni tũu tũgatinda kũu mũng'etho nĩ wega andũ na andũ anini macoke thĩinĩ wa mĩgũnda rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa makũnia kuona no ũkorwo na gacunjĩ kanini ka mũgũnda na ũrĩme indo nyingĩ gũtirĩ handũ ũtangĩrĩbanga na nĩ wĩra mũthaka kwoguo hatirĩ onekaga atĩ ũhandĩte mũgũnda nja acona mũndũ oka hau rĩ nĩ arerirĩria gũikara handũ harĩkũ akĩroragĩra wĩra ũrĩa ũrutĩire hau kĩonereria kĩega mũno kũrĩ andũ a itũũra rĩrĩ tondũ ona ndare ici nĩ adistributĩte mũno matũũra-inĩ maya nĩ ũndũ wa ũguo anake arika rĩake nĩ moke gũkomathome matige gũkoma nĩ matige gweterera ngiuma hwainĩ he manyina nĩ marĩ mendare mũndũ itina igana na makorwo mena mbeca andũ aingĩ marĩkanagia na makonia wona marĩkia kũhũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wamo no mũthuri ti Kamau acokaga kũmoya na kũmahũthĩra ta mũgũnda ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ gacarage-inĩ Mathioya kaũntĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.